Naruno twamukire wega kagema 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge Maria momoteto oragi gatheti-ine Thaicioguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 24 mweri-inĩ wa gatatũ tũkĩmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard mbica nene ya ũrĩa warĩ minista etagwo Raphael Tuju na ngathĩti-inĩ gacoke kandĩka Day of Drama, maũndũ magathiĩ na mbere na gũtogota nĩ kũratuĩkĩte atĩ Tuju ndaronekana na ndeto iroigaga atĩ agirwo mũthenya wa Jumamothi mathaa ma hwaĩ-inĩ gũtuĩkaga atĩ hĩndĩ ĩyo agĩũka kwagwo athia thĩinĩ wa interview ya radio ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ndakinyire interview-inĩ famĩlĩ yake ĩgĩcoka kuuga ndaramenyekana wega kũrĩa arĩ, maũndũ maya makĩambĩrĩria kũgĩa na wasiwasi no ningĩ mũthenya wa ira aracoka kwĩyumĩria. Eyumĩria nĩ aroigire ĩhĩ nĩ ona ti kũnyitwo ndĩranyitĩtwo mĩgwate nĩ kũhitha ndĩrehithĩte na ndĩrehithĩte tondũ nĩ ndĩronete ngiumwo thutha nĩ andũ itaramenya ona ngoimwo thutha nĩ ngari imwe itararĩ na namba ndĩrona maũndũ anga mahota gũkorwo me moru ndĩrehitha no hĩndĩ ĩyo arataragĩria maũndũ macio. Ningĩ borithi marahĩthũkĩra mũciĩ wake na kũracoka kũgĩa ndũgama akĩnyitwo nĩ arakĩnyitĩtwo na kũratuĩka no arathiĩ na mbere na gũthuthurio maũndũ macio mothe nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1 the plot thickens, ngathĩti ĩno ĩgathiĩ na mbere na gũtarĩria kĩriga kĩnene kĩgiĩ mĩĩrĩ ĩrĩa ĩthikĩtwo kaburi-inĩ ka Mũito kũrĩa mwena wa Kericho. Kũratuĩka ndeto ici nĩ igĩte kĩriga tondũ ona gũtiramenyeka wega nĩ mĩĩrĩ igana ĩthikĩtwo mbere, kũratuĩkaga atĩ anga nĩ mĩĩrĩ 14 no rĩu ningĩ riboti ingĩ igacoka ĩkoiga atĩ anga nĩ mĩĩrĩ 12 no gwacoka gwatuĩka mĩĩrĩ ĩno 12 ĩgĩthikwo na gwacokire gũthikwo kĩbodi bag kimuhuko kĩiyũrĩte ciĩga nengange ona kĩo nĩ gĩathikĩtwo hamwe na mĩĩrĩ ĩno. Gũkũ kũndũ nĩ gũthiũrũrũkĩirie nĩ borithi, gũtirĩ mũndũ ũrahota gũkinya gũkũ na borithi maroiga no marathiĩ na mbere na gũthuthuria ndeto ici ciothe no andũ amwe makambĩrĩria kuga he kĩũndũ kĩrathiĩ na mbere gĩa kũhitha ũma wĩgiĩ maũndũ maya mothe. Aira nĩ mararia na makoiga maũndũ marĩa monire, ndeto ĩyo nĩ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya Daily Nation. Ngathĩti yeah, people day ngathĩti ĩno rĩga flying blind inside JKIA's broken system na gacoke kari ũhoro wa traffic chaos. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mathĩna manene marĩa me kĩharo-inĩ kĩa JKIA, ũrĩa maũndũ mahana, kĩharo gĩkĩ gĩtikaire wega atĩ kĩhana ũguo ta kĩgĩ cioro itikoretwo irĩ theru, cioro itiraruta wĩra wega, kũratuĩka nginya floor nĩ yenjekete ona rĩmwe gũkũ kũririkana nĩ tweragwo atĩ nĩ kũraura no ririkana ng'ano ta ici nĩcio maita maingĩ ciandĩkagwo na igatindĩkwo nĩgetha agenda ĩtindĩkwo. Ng'ano ta ici nĩ itindĩkagwo nĩgetha agenda ĩrĩa ĩkoretwo ĩho ya wendia wa kĩharo gĩkĩ kĩa ndege nĩgetha ĩkinyanĩre. Ndigwĩciria bũrũri no matiandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ ndĩrongerera, ndigwĩciria atĩ bũrũri nĩ ũkinyĩte handũ atĩ rĩu no twendirie kĩharo nĩgetha tũthondeke cioro cia airport tingĩcithondeka tũtarĩ na investor tũtendetie kĩharo no rũu nĩ rũgano rwĩ page 1 ngathĩti-inĩ ya People Daily. Reke twambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto tũrĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Rĩu Raphael Tuju nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria thutha wa kwagwo kahinda-inĩ ga thikũ igĩrĩ. Tuju eyumĩririe na aracoka kũhithũria, aroiga atĩ ararĩ wĩhitho-inĩ nĩ ũndũ wa kumwo thutha na gũthiganwo mũno nĩ borithi. No akĩaria ndeto ici, borithi nĩ maracokire maramũhithũkĩra mũciĩ gwake kũrĩa Karen na nĩ kũracokire kũgĩa na ndũgamano njũru mũno agĩũka kũnyitwo na borithi makoiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũranyitĩte Tuju mĩgwate na atĩ hĩndĩ ĩno yothe ona kũratuĩkaga ndaroneka atĩ Tuju arehingĩrĩte nyũmba yake o kũu mwena wa Karen. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega. Minister wa tene Raphael Tuju nĩ aroimĩrĩte mũthenya wa ira o kũrĩa gwake mũciĩ Karen na aracoka kũhithũria atĩ kũnyitwo aranyitĩtwo mĩgwate atĩ nĩwe mwene ũrehithĩte na agacoka agatarĩria atĩ arehithĩte nĩ ũndũ wa gũthiganwo mũno nĩ abithaa arĩa arecirĩrĩria mararĩ abithaa borithi. No Tuju o rĩrĩa arageragia gũtarĩria ndeto ici ciothe no rĩu icanjama ici irathira na mbere na kwĩhĩrĩria ũndũ guo mwene ũcoketie ciũria iria ikoretwo ciĩho ciĩgiĩ mĩtugo ya borithi hĩndĩ ĩrĩa maracoka gũtuĩka atĩ nĩ andũ maranyita tondũ maũndũ maya manyitano ciangeneia na maũndũ mahana tarĩ madrama nĩ maracokire kwĩyumĩria. Tuju akĩhithũkĩrwo nĩ borithi arĩa maroiga nĩ mokĩte kũmũnyita. Tuju kũrerĩkanaga atĩ kana kũrakoretwo gũkĩrwo ndaronekanaga atĩ na agirwo mũthenya wa Jumamothi hwaĩ-inĩ no mũthenya wa ira nĩ aracokire gũcomoka o rĩmwe me hamwe na atongoria mũng'ethanĩro na mawakiri yake na aracoka kũrika gũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte athiĩ wĩhitho-inĩ. Nĩ arakĩugĩte atĩ ti kũnyitwo anyitwo atĩ mĩgwate we nĩ kwĩhitha arehithĩte. Mbere ĩyo bamĩrĩ yake o ũndũ ũmwe na mawakiri nĩ marageragia kuga ona kana tu
makiuga makageria kuonania ati Tuju ni kunyitwo nyititwo migwate muno thutha wa ngari yake kuonekana itiganeirio barabara-ini o kuria mwena wa Karen hindi ria ngari ino yacokire kuonekana na ngari ino ni kugucitio igatwarwo ceceni-ini ya borithi ya Karen. Family yake niguo yambiriirie ona mawakiri makiambiriria kuuga Tuju no nginya gutwike ati ni kunyitwo nyititwo migwate. Tuju ri waroiga we mwenyewe niwe wehithire na agacoka akoiga athire wehitho-ini ni gutinda oimitwo thutha ni ngari ataramenya ati ona rimwe ni acokire kuona ngari mwire iramumaga thutha ni ngari itarari na rori kana itarari na namba. Tuju ni aroigite ndeto ici ciambiriire muthenya wa Friday ati na maundu maya mambiriire muthenya wa gatano akiuma petrol station imwe kuria mwena wa Karen. Hindi iyo ati ni onire ni oimitwo thutha na ati aroiga giki kiundu ni giacokire gitume ecirie kana one ari ugwati-ini na hindi ni onire ni aroimwo thutha ni ngari ataramenya ni ahurire riboti borithi-ini ya kuria Karen. No Tuju akoiga guthigano guku ni gwacokire kuhiriria muthenya wa Jumamothi hwaini ati riria eharagiria gukorwo agithie interview ya radio itagwo Ramogi. Aroiga hindi iyo ni akoretwo ima mucii no ni acokire gucemania na ngari o iria yumite thutha muthenya wa Friday. No rita riri muthenya uyu wa Jumamothi ngari ino ni yakonoretwo namba koguo ngari ino yamurumagirira itari na namba. Akoiga ati kiundu giki giothe nikio giacokire kumwikira wasiwasi na njira nene muno. Akoiga ati niwe watwaraga ngari no ni ari na muruna wake ngari-ini koguo niwe wari giterevi-ini no ni ari na mundu agikuite ngari-ini ino yake. Ngari iyo kuratuika ati yamuimite thutha o nginya kuria Karen roundabout niguo ationire ngari ino yendaga kumutwara handu kona-ini hihi nigetha ahingiririo na anyitike raithi na ati hindi iyo ni acokire kuingira barabara itagwo Nandi Road na ingira barabara ino ya Nandi Road haha noho acokire kuhota gwitharira. Tuju ni oe Karen wega guku ni mucii wa gwake mucii wake okire guku mwena wa Karen koguo uyu ni mundu oi matura maya. Aroiga umenyo uyu wa matura maya ma Karen niguo ahuthirire na agicoka gwithara na akihota kuhoitha ngari ino na ngari ino ikiremwo ni kumuma thutha. Tuju akoiga hindi ino niguo eciririe gutiga ngari yake nigetha ambe ehithe tondu ndamenyaga ni maramuma thutha na ndamenyaga maramuma thutha ni undu wa itumi iriku. Akahithuria ati ambire kuhitha nyumba private iri muhaka-ini wa kaunti ya Kiambu na Karen na ati guku nikuo aracokire guikara nginya muthenya wa Sunday utuku gatagati na akoiga ena ngatho na family ino ni family ya muheire oraro na akoiga monire mundu wendaga uteithio ati matiambire gwiciria uhoro wa kabira yake koguo araiga ena ngatho ni undu wa andu aya kumuhitha na kumuhe oraro. Gucomoka gwa Tuju ni undu urehete nganja kana tuga ni undu ninete nganja ciegie kuria ari ni tukurari na ciagago ona andu amwe ni maracigene kunyitwo nyititwo migwate koguo kiundu giki kia ati Tuju ni kunyitwo nyititwo migwate nganja icio ciothe ni ithirite no drama cio ni guthie na mbere ithiete na mbere na kwehiriria kumira tu nirio borithi maracokire kuhanyuka o guku gwake mucii na marahanyukire mahingite kihingo giake na ngari muthemba wa Land Cruiser o hau no maracokete kuhuthira ngari cia Subaru nigetha Tuju ndagacoke gutuika ati no ahote gwithara ringi oime mucii gwake koguo marathire mahingite ihingo cia gwake. Borithi makiuga ni maroigaga ati maragirite Tuju na maroigaga maramugirite nigetha mathie nake akandikithie ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Karen. Nirio wakiri ake marambiriirie kuria ciuria ni maroigaga mathererio wega kana Tuju ni kunyitwo aranyitwo kana hihi arendwo o andikithie ndumiriri. Wakiri ni maroigaga angikorwo Tuju no ndumiriri arendwo tu athie akandikithie we mwenyewe no etware borithi kunyitwo na kwandikithia ndumiriri maundu tofauti na ni maroigaga angikorwo no statement arendwo athie akandikithie we mwenyewe ni egwitwara nginyagia ceceni ya borithi kuria kwirwo nigetha atigirire ni andikithia ndumiriri yake. No borithi ona meritwo guo ni mararegire kwehera na marageria kumunyita. Ndugamo ici ni iracokire kuhiriria o nginya mo borithi munene orari hau aroiga riu Tuju ni kunyitwo aranyitwo na atongoria mung'ethani ona wakiria Tuju othe nao ni maracokire kung'athia na mararega anyitwo makiuga mutaratara wa mundu kunyitwo ni ubati gukorwo kirumirirwo. Nirio Kalonzo Musyoka aracokire araigirira ndeto ino na arekira Tuju ngari yake we mwenyewe aratwara Tuju nginyagia borithi ya Karen. Ngari ino ya Kalonzo irakuite Tuju na igacoka igakua afithaa uyu munene wa borithi. No drama ici no iracokire guthie na mbere hindi marakinyire borithi ino ya Karen. Tuju ni ararutitwo ngari ya Kalonzo kia hinya na aracoka kugeria kuingirio thiini wa ngari ya borithi muthemba wa Subaru na haha ningi ngucanio irathie na mbere na kweheriria kiundu-ini giki giothe kia ngucanio na ndindikano. Tuju gukerwo ati ni arageire nguraro na muno kuratuika ni arageire nguraro mugongo ni akoragwo ena thina wa mugongo tondu he hindi agite mutino moru wa barabara kuratuika haha guthitwo hindi ya mutino wa barabara noho aracokire kuguthwo hindi ya maundu maya
maya mothe magucanio na ndengeranio. Ndegwa Njirũ wakiri na roiga ati Tuju araguthirwo akirutwo ngari-inĩ ya Kalonzo kĩa hinya na borithi marendaga kũmũtindĩkĩrĩria ngari-inĩ yao, na Ndegwa koiga gĩkĩona kana nĩ kĩũndũ gĩa Tuju kũnyitwo nĩ habati gũkorwo andũ makĩnyitwo nĩ borithi gwagĩkorwo he na maũndũ maronania mũndũ andũ ti nyamũ, andũ nĩ mabati gũkorwo makĩnyitwo na mĩtaratara ĩrĩa tarĩirio ya kĩwatho. Ndegwa no aroiga ati Tuju na Danero aranyitagirwo ki na ati borithi ona matirendaga kumwikira kana kumwandika thiini wa OB, na Ndegwa koiga giki nikio kiuru kiria kimonetie ati Tuju to kunyitwo aranyitagwo tu kunyitwo kuria gwa kawaida, ati ni tarendaga kunyitwo migwate nio marakinyiririe maroiga matingihera na matingiuma ceceni-ini ya borithi o nginyagia Tuju gutwike ati maundu maya mothe ni mekirwo thiini wa ibuku ria ritagwo ria OB. Video iria ciumirite kuma kuria borithi thiini ni iracokire kuonania Tuju agikayanirwo anyitite mugongo undu urekagira ndeto mukode ati ni mwene manoko ni arakigite na nguraro. Kalonzo Musyoka we aroiga ndangikanaria rugano ruru rwa Tuju tondu bururi uyu maundu ma unyitani wa migwate ni maundu mehiriirie na ni mundu angiona karo imwe thutha bururi gukoretwo na ciiko cia unyitani wa migwate, mundu no akorwo na gitumi kiiganu gia gwiciria no agikorwo ari ugwati-ini ihinda-ini riu. DCI ni maroiga ati Tuju ni arathuthurio na maroiga ati Tuju ni kuhithare hithite nigetha aheane ndeto kana onanie mbica tari kunyitwo anyititwo migwate. Munene wa DCI etagwo Mohamed Amin araragia kuria Kiambu ni aroigire Tuju maundu maya mothe akoretwo akiaria ni maundu ma maheni na ati Tuju hindi ino yothe arehithite o gwake kuria mucii wa Karen. Amin aroiga ati thimu ya Tuju yahoririo muthenya wa Juma mothi thinashira na ndagika 16 cia hwaini na ati thimu ikihorio ona yahoririo Tuju alio gwake mucii o kuria mwena wa Karen. Cira uyu wambiriirie na riboti yahoritwo ya Tuju ati ndaronekana, na riboti ino yacokire kwandikithio kuria Karen police station thutha wa ngari ya Tuju kuonekana itigitwo barabara-ini itagwo Miotoni Lane kuria mwena wa Karen. Koguo maundu maya mambiriirie na haha na riboti gukorwo ikihurwo ati Tuju ndaronekana, ngari yake nionekanite na riboti yahurwo andu niguo mambiriirie gwiciria no nginya Tuju gukorwo ni kunyitwo anyititwo migwate. Ngari yatigitwo matawa maria metagwo ma hazard, matawa maya ma kumenuka matigitwo makimenukaga na borithi magithie na mbere na thuthuria wa ndeto ino ni kuratwika ni mahanyukite mucii gwa Tuju no hindi makinyire mucii makigirio kuingira. Borithi haha maroiga ati mutumia wa Tuju witagwo Khadija Chepkesio Said ati no waigire borithi matigetikrio kuingira mucii gwake, na borithi maroiga haha niho mambiriirie kuona he maheni mararugwo tondu gutire hindi mutumia angigiria borithi kuingira mucii gwake gwika uthuthuria angigikorwo ni mamuthuri wake ndaramenyekana wega kuria ari. Gutire mundu ungigiria borithi kuingira gweka uthuthuria agiko ni mundu wendete ndaronekana kana ndaramenyekana wega kuri ari. Borithi ati nirio macokire gutumwo me makiria kuria gwa Tuju na makirugama ihingo-ini na magicoka kuhinga mucii uyu o magithia na mbere na gwetha warandi ya gukorwo makiingira nyumba ya Tuju nigetha mahure firigiceni. Koguo hindi ĩrĩa magiririo kuingira mathire gwetha warandi nigetha metikirio gukorwo makiingira nyumba iyo ya Tuju mamihure firigiceni. Amini aroiga ati uthuthuria wothe wa forensic na intelligence ni ucokete ukonania ati Tuju hinda riri riothe ario guku gwake nyumba na ndoimite mucii gwake, na ati Tuju aroimirite muthenya wa ira ni kuona ndeto ici ni imenyekete na ni kuona ni egucoka kuhovanirio. Riu DCI maroiga Tuju ni arathuthurio ni undu wa mahitia ma kwenda gwakania muingi na maheni tondu ati arageragia kuonania na nyititwo kia hinya nigetha muingi ugie na matuko ya kiundu giki kiahota gutuma agikorwo akioerwo matacukia mangi maruru ma kiwatho. Ndeto ino yothe ni ndeto irataririo ni ngatheti ino ya The Standard. Gitithia hanini tu ndirenda gukuririkania uthie na mbere na kurevisha na KCB. Kurevisha ni guthie na mbere na gwikira mbeca thiini wa Gold Savings account yaku, na kiundu kingi gia bata ni ati ungikorwo ukihingura account ino kwambiriria riu nginyagia wa mweri 26 mweri turathie ucoke wikire ciringi kuma 5,000 na mundu na account nake akorwo nerekira ciringi kuma 2,500. we wahota gukorwo wi muhotani kwina iheo nyingi muno cia kwihotanirwo he mundu ungikorwo akihotana na ni andu 20 megwikorwo makihotana family holiday ya muigana wa ciringi 50,000. he mundu ungikorwo akihotana nyumba ya 1 bedroom kuria Tatu City rungu rwa Unity Homes, nake muhotani ungi akorwo agikirirwo ciringi nuthu milioni thiini wa account yake ya Money Market Fund igira ruhonge rwa kwina rwa vegi ya KCB. ni ugutaririo maigi megi KCB Gold Savings Account. Mom, ni last adventure. I don't want to know about adventure 14, 5 or 10. Get out of the bathroom now. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juu kona sawa.
Mafanikio hayaji kwa bahati. Ni matokeo ya bidii, uvumilivu, kujifunza, kusoma, kujituma na zaidi ya yote, kukipenda unachokifanya. Kupata mafanikio kama skiza tune yako, dial *811 *614#. Watu watae mati nenda tekera ili ikeva nenda tekera. Ndila mwera mwore yote anjoi maxi no kona niso. Ya tumia tekera kiara boss. Nyongera kama sara 36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Iso na giri manana. Mweli ubona shilingi 54. Dukataga nyongera kama sara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Mills. Ameme keukamwe igi tugethathaura magatheti. Aya gacokereria tugithi na mbere na kumurika maria me ngatheti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa magatigaria ndagĩka 11. Rĩu moimĩrĩra ma mbara nditũ ya Amerika na Israeli arĩa matharatharĩkĩra bũrũri wa Iran. Maũndũ maya nĩ mambĩrĩirie kũiguĩka gũkũ mũciĩ nĩ kũratuĩka tayarĩ kwĩna gĩthĩna kĩnene gĩa betũrũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Rĩu petrol station imwe kũratuĩka itirĩ na maguta, iria ingĩ irendia rĩera, na ingĩ kũratuĩka nĩ ciambĩrĩirie gũthimĩra andũ maguta. Wathiĩ kũgũra maguta ũkerwo no wendeirio maguta ti marĩa ũrenda kũgũra, nĩ gĩthimo kĩrĩa kĩratuĩka atĩ kĩrenderio oro customer. Ataaramu na kũrĩ ũguo nĩ maroiga maũndũ maya nĩ megũthiĩ na mbere na gũthũka makĩria. Nĩ maroiga atĩ nĩ gũgũkinya handũ betũrũ yage na hihi ĩrĩa ĩgũgĩkorwo ĩkĩonekana na goro mũno makĩria. Nĩ kũratuĩka kana nĩ kũrehokwo bei ya betũrũ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na kũrũga ũrĩa mbara ici cia Iran irathiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria. Thirikari ya Kenya nĩ ĩkoragwo na mũtaratara wa ũgũri wa maguta ũrĩa wĩtagwo G2G. No kambuni iria ikoragwo mũbango-inĩ ũyũ tayarĩ nĩ ikoretwo na mathĩna manene. Maya nĩ mathĩna marĩa moimanĩte na mbara ĩno ĩrathiĩ na mbere. Ona kambuni ici imwe nĩ iraremwo nĩ kũruta maguta ũrĩa kwagĩrĩire. Mũbango-inĩ ũyũ hakoragwo na kambuni ithatũ. He kambuni ĩtagwo Aramco ya kũrĩa Saudi, he kambuni ĩtagwo Enoch na kambuni ĩngĩ ĩtagwo ADNOC. Imwe icio na nĩ kũgũthwo igũthĩtwo hĩndĩ ĩno ya mbara na igatigithia maũndũ ma ũthondeki kana ũruti wa maguta, ona imwe igatigithia maũndũ megiĩ ũthondeki kana ũheani na wendia wa ngathi. No na mũno njĩra ya bata ya ũrehi wa maguta gũkũ bũrũri-inĩ njĩra ĩtagwo ya Strait of Hormuz ĩno ndĩragereka nĩ ũndũ wa nyambo cia bomu, na meri imwe ona nĩ kũgũthwo igũthĩtwo ikĩgeria kũgera njĩra ĩno. Koguo na no gũgĩkorwo kwĩna meri ciĩna maguta, no meri cirũgamĩte oro ũguo tondũ rĩingĩrĩro rĩrĩa rĩa Strait of Hormuz rĩrĩ rĩtirahota kũingĩrĩka nĩ ũndũ wa ũrĩa mbara ĩthiĩte na mbere na gũcaca. Kambuni ĩno ndagweta ĩno ĩtagwo ADNOC ĩno ĩkoragwo mũtaratara-inĩ wa thirikari ya Kenya wa G2G nĩ hingĩte ithambĩrio ciayo ithatũ cia maguta. Bei ya betũrũ tayarĩ nĩ ĩrũgĩte mũno. Maguta matarĩ mathambie weekend ĩno ĩrathirire bei nĩ ĩrarũgire nginyagia ciringi makĩria ma 18,000 na magana kenda kuma ciringi 9,600 oro ibuba o barrel. Koguo weekend bei ĩno ĩrarũgire na gĩkĩro kĩa double. Na ũrehi wa maguta magĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya naguo kũratuĩka bei ĩno nĩ ĩthiĩte igũrũ na ĩgathiĩ igũrũ na gĩkĩro kĩa maita merĩ. Mũtaaramu wa maũndũ maya wĩtagwo Gatia Ndung'u aroiga Kenya yahota gũkorwo ĩgĩkora gĩthĩna-inĩ kĩnene nĩ tondũ wa wĩhocio wa ũgũri wa maguta mayo mothe kuma handũ hamwe. Maguta mothe tũgũraga handũ hamwe, na nĩkĩo aroiga twahota gũkorwo na gĩthĩna tondũ harĩa tũkoragwo tũkĩgũra maguta harĩa tũkoragwo twĩhocetie nĩho haha hena mbara. Na koiga abangia maũndũ maya nĩ mangĩageretie gwĩciria oro kabere ti gũiga kĩondo gĩothe handũ hamwe atĩ kĩndũ gĩkĩ kĩngĩcoka kũrehe thĩna. Nĩ twacoka rĩu gũkorwo na mathĩna ona gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩthĩna gĩkĩ gĩa betũrũ gĩkĩambĩrĩria kuoneka Kenya. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ thirikari ya Kenya ndĩarĩtie oro na hanini. Akenya maneciragia thirikari ya Kenya nĩ kũruta ndũmĩrĩri ĩgiĩ mĩbango ĩrĩa ĩnayo gũtigĩrĩra bũrũri ndũkũrũgama, na kana thirikari nĩ ĩkoretwo na mũbango mũithĩranu wa maguta marĩa mangĩtwo maguta ma mũthithũ. Gĩthĩna gĩkĩ gĩathiĩ na mbere nĩ gĩgũtũma ikĩro cia inflation irũge igũrũ mũno. Inflation nĩ mathogora ma indo cia bata gũkorwo magĩthiĩ igũrũ, koguo mathogora nĩ megũgĩkorwo magĩcenjia na mathogora makorwo magĩthiĩ na mbere na kwambatĩra. Indo imwe itanyĩtwo gũkorwo ikĩgĩa goro mũno hihi na ituĩke ruo rũnene kũrĩ Akenya nĩ indo ta irio, indo ta transport, ona ndawa nyingĩ tũkorwo tũkĩgũra nja wa bũrũri wa Kenya. Maũndũ maya mothe nĩ megũgĩkorwo makĩgĩa goro. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩagagia thirikari. Thirikari nĩ ĩkoretwo na gĩthĩna kĩa mbeca. Mabũrũri mamwe ta bũrũri wa Pakistan, mabũrũri ta South Korea mothe nĩ maratarĩria mĩtaratara ĩrĩa maroya nĩgetha matigĩrĩre andũ matigũthĩnĩka. Akenya nĩ mareciragia thirikari yao nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩyumĩria rĩu nĩgetha ĩtarĩrie ĩharĩrĩirie atĩa gũtigĩrĩra Akenya matigũthĩnĩka. No thirikari ya Kenya nginyagia rĩu nĩ gũkira ĩkirĩte ki
no tugukimenya maundu uria megugikara tugithianga ino ne gatheti ya The Standard no ririkane gukorwo kigira thoko-ini itu ino ni thoko ya mwanya haria ungigura indo nyingi kwina matangi ma mai kwina ng'ombe cia grade kwina nduthi kwina thimu iria citagwo smartphones kwina TV nginya marire mena matiriri no kugura na bei yaku bei niwe ugwitwira guku na nigetha wingira thoko-ini urahinya *255# Orege negetha wingira thoko-ini urahinya *255# Muiretu wa miaka 24 o ne mwene wa kanitha wa SDA Vitali no wa Kenyatta mwehire muno thutha wa gwitiririo acid na kuratwe koro mwitiriria acid no ne mwendwa wake wa tene mwini yetagwo Mary Claire ne momeba wa gikundi kia ni SDA gitagwo Redemption Ministries muiretu arakorirwo ne jagiri akorihwo akiinuka gwake mucii kure mwana wa utawara na aracoka kuhurwo uthio na acid mufangi wa thariko ino ne mwendwa wake wa tene witagwo Elvis Opio mundurume uhikanetie na wina ciana igire koguo nagika maundu maya ne mundu hikanetie na ciana igire no nake kuratwika ne mukwaya thiini wa kanitha uyu koguo mainaga nake kwaya magicoka gutuma ndogo ndeto nero igate mundurume uyu mundurume uretwo Lucas Ocheng ni akorire kiria oriri mainukaga mena murata we na ori mwagicoka kumagutha uthio na acid kana ukiria no wakigutha uthio na acid mundu ucio anyugutira mwiritu ya acid ni acokire kugeria gwithara tondu he nduthi ya mwetereire no kiundu-ini giki giothe kiaga gicanja mamutwarithia wa nduthi ni acokire kugia tete na agikurithia nduthi akiura aratiga Ocheng o hindi anyitwo ni muingi na ni arabitie kuhurwo bara kiundutho aracokire kuhonokio ni borithi hindi ino niguo aroigite we ni kurihwo ararihitwo atabanie thariko ino ya kuhura mwiritu witagwo Claire na acid na ararihitwo ni mwendwa uyu wake wa tene witagwo Opio uthuthuria wekwo Oronania Opio atene mamatuire mendugu na mwiritu wetagwo Claire no ne maratiganite Opio arakire na marakara magutigwo na Opio maruru make manari ate Claire ni amutiga o hindi ria we Opio niwe otuire mureheire githomo giothe gia college Opio ne kuona onete ati tondu ni athomithia mwiritu wetagwo Claire riu uyu ni atwika mundu wake no ndeto ni iro igate Claire o hindi tu arekia ko graduate ni gwara acokire kwira Opio ndeko mwenda ringi koguo Opio aramuthomithitie githomo giothe gia college na ageciria riu ni megwikorwo magitwara na no mwiritu uyu arakirite arekie guthomithio arekie ku graduate aracoka kwira Opio ndeko mwenda Opio ni acokire kuigwa ruo muno ni undu wa kuona mwihoko wake na kio giake giothe ni ciathio rogo na ni ciorira na ndeto makiriro igate Opio hau ni anyitirwo ni depression na agicoka kugeria kwiyuraga no hindi no ahonoka kwiyuraga niguo ambiriirie gucenjia meciria akiuga ti kwiyuraga kwiyuraga ni kwirihiria na akirihiria mubango wake urari ati angikorwo tiwe wina mwiritu witagwo Claire gutire mundu ungi ugakorwo nake na ndeto icio ciothe iracoka guthukana toguo ndatariria riu mwiritu uyu Vitali no wa Kenyatta na nguraro njoru muno cia gucinwo na acid ngioka kurikia na maria me gatheti-ini ino ya The Standard kwena ciuria nyingi muno ciegie kaburi ka mwito karia konekanite kure mwena wa Kericho munori wa tuburi tutu kiateka etagwo Ezekiel no witagwo Richard Towet ni arekitie kunyitwo mbere ni aretharite no ni anyititwo ni arugamitio bao-ini na ni kuratwika kiburi kiajetwo kinene nigetha gikorwo gigeikio Mary mbere kuratwikaga ni Mary 14 no kuratwika ni Mary 12 kiritwo kiburi-ini kiu na ate muhuko wiyuire ciega cia mwiri itinangitio onago no rathikaneirio hamwe na Mary ino na ciega kuratwika ciathikirwo na njira ya thirire na muno kuri mweri 20 mweri-ini wa gatatu jia kiburi giki maroiga ati o mari wira ni kurihwo marihitwo ati na marihitwo ciringi 1000 oro mundu ndeto igacoka kumbuka ati andu aria marahetwo wira wa kwenja kiburi kiu mari andu 6 maundu macio mothe ni maundu marataririo ni gatheti iyo ya The Standard no ru ni rugano rwa page 1 gatheti-ini ya Daily Nation koguo toruerere haha gatheti-ini ino gatheti-ino rega kwena ciuria ndito muno ciegie kaburi ka mwito karia konekanite kure mwena wa Kericho kwena ciuria tondu ndeto ici ona ni cikinyite handu ikambiriria gutwika kaitarata ukika wega Mary ne thikitwo makaburi kurugitagwo makaburi-ini cemetery kure mwena wa Kericho na andu tayari ni manyititwo na makarugamio bao-ini aya aria manyititwo ni kiateka wa tuburi tutu guku Mary riu thikitwo aretwo Richard Towet no witagwo Ezekiel Odoma na public health officer kuma kure mwena wa Nyamira witagwo David Araka acio ni manyititwo no matinacokia thitango tondu ici no ndeto irathi na mbere na guthuthurio gatheti ino iro igatirwo na kwena kiriga kia ni Mary igana ithikitwo mbere kureragwo ni Mary 14 gwacoka gwatwika ati ni Mary 12 no hena ke muhuko kiyuire ciega ne ngage cia andu ona cio kuratwika ciega ici cia mwiri ni ciathikaneirio hamwe na Mary ino yagithikitwo gukagia kiriga hasa niki githikitwo tondu no aigwa nginya na beno ni racenjia mbere kureragwo ni 18 riu ndugatwika ni andu
12 no heke muhuko kihurite ciega aira ne maroiga wega ati miri no yarehirwo ni ngari ya thirikari andu akwenja tuburi kuratuika mali ya gukomboro ni kurihwo marihitwo na gwatuika ati miri mwene yonekaga iri fresh kwoguo uhoro uyu ni ureheria vio kiundu kirageria kurehwo ni kurageria kurehwo ati no ni miri twire kuria moshari no aria mathikite miri no ni maroiga mwene yonekaga iri fresh aira ingi ni maroiga ati muhuko umwe ati ni waiyure ciega ndiragie koneka ciara gukoneka moko na ciega ici ona cio gukoneka ati imwe ciari fresh maundu ma kurengwo ciega ti maundu mekagwo he oro uguo ni maundu mekagwo hindi ira mundu aranyamario meci ya kawaida ndikaga maundu ta maya ma kurengaga ciega miri no yathikirwo na thiri nene muno no ndeto ici ciothe ni cicokete kumbuka na kuratuika miri no igithikwo abitha kaunti ya Kericho matiamenyithitio borithi agicigo giki matieritwo na neto buri tutu ni mungatho wa makanitha wa NCCK na ogotiri undu meritwo no ndeto iracokire kumakinyira ati guko ne guthikanitwo Voco Africa riu maroiga ati airaya amwe manaria ndeto ici mafatie gukorwo makimenyererwo muno na imwana ici ciahetwo wira wa weji wa tuburi kiburi giki kinene aya Voco Africa maroiga ona imwana ici menyererwo giki ne kiundu kiria gicokaga ukaigwa aria menjete tuburi tutu tondu no kone moi maundu maingi gukira uria turero ukaigwa ndutaya ni maga nikio kurerwo mamenyererwo muno kaburi gaka ndu ni karagiritwo muno ni borithi gutire mundu urarekererio kuingira guko ndungiingira riu aria mehingoire ni borithi aria maraiga ni marathi na mbere na guthuthira ndeto yothe kuri andu mareciriria kiundu-ini giki giothe kwahota gukorwo kwina ndeto ingigikorwo ikihithanio ngatheti ni ya Daily Nation wabici ya Deputy President Kithure Kindiki riu nirenda yongererwo ciringi milioni 450 cia cai na mandathi na cia gukombora helicopters ni kuringana na maratathi maria matemanitio kuria bunge wabici ya DP yahetwo ciringi milioni 523 cia gutuga ageni haha turari horo wa cai na mandathi tondu igwiciria ageni ni makiegekagwo no makorio maragurwo cai na mandathi na thabutha indo ta icio na hihi bahasha cieho iheanagwo koguo mahetwo ciringi milioni 523 no ni macokete okuria bunge makoiga mbeca icio cia cai na mandathi ti njiganu mabatie gukorwo makiongererwo ciringi milioni 350 kuga budget ino yothe ni renda riu ikinyio ciringi milioni 873 na maya ni maundu marendwo kana maratindikwo nigetha mekwo na ihenya mwaka uyu wa kibeca utanathira mwaka uyu wa kibeca urathira mweri-ini wa gatandatu uka kurikirira tayari wabici ya Kindiki kuratuika ni huthirite kana Kindiki ni ahuthirite ciringi milioni 100 na ukombori wa helicopters ciothe Kindiki arenda MPs mahitukie ciringi ingi wataranire mbeca ciothe hau gutaririe o cia maundu ma hospitality cai na mandathi no ciothe iria irenda tuika ati ni kuhitukio ni ciringi bilioni 1.9 na turari horo wa mbeca cia mieri 3 nginyagia mweri-ini wa June hindi niguo mwaka wa kibeca wa githirikari uthiraga uguo mwaka wothe wabici ino irende kuri huthirite makiria ma ciringi bilioni 4.9 mugaro wa ndeto ici ciothe ni ati maundu mamwe ma bata ni mbeca manyihiirio ta githomo gia primary ni kunyihiirio kinyihiirio mbeca githomo gia primary kinyihiirio mbeca na ciringi bilioni 4.5 maundu macio mothe ni maundu me ngatheti-ini rucini ruru thaa imwe ni arugama na uririkane wi mihango